Rũĩ rwa Sirimon rũrĩa rumaga kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya nĩruo ũheaga maĩ aikari a matũra ma kuma Umande nginyagia Naibor, no kwa ihinda rĩrĩ rũtiraikũrũkia maĩ, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte aikari makiuga ti kũhwa rũhwĩte nĩ kũhingĩrĩrio mahingĩrĩirio mwena wa rũgongo. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Mũgumo, rũrũ nĩ rwa Ikando, rũrĩa tũtahaga maĩ naguo, na kwa ici nĩ mũhinge, no hingĩtwe nĩ arĩa marĩ ma rũgongo. Kana no metĩkĩre matũhingũrĩre rĩ, indo citũ itingĩkua. Ithio nĩ thirikari, ũrĩa maĩ mangĩhingũrwo maikũrũka, tondũ rũĩ rũrũ nĩ rwa Ngai. Rũĩ rũrũ nĩ rwa Ngai, ti atĩ nĩ ndemu ĩrĩ haha atĩ no nginya kahingwo. Nĩ hingũrwo maĩ, nĩ mahingũrwo tũnyue maĩ. Nginya indo citũ inyue maĩ, ona ithuĩ tũnyotoka, tondũ ithuĩ tũnyotete mũno. Thirikari ya Hasra nĩ tũramwĩhoya ingĩrĩrai ũhoro ũyũ, tondũ ithuĩ tũtirĩ na thĩna wa maĩ. Nĩ rũĩ tũingĩirwo na rũgongo nĩ arĩa mararĩma na rũĩ. Maugĩte maĩ macio makoretwo makĩhũthĩrwo mĩgũnda-inĩ mĩnene ya mahũa, makĩongerera atĩ kũgathĩkĩtwo mĩberethi kuma ndaraca-inĩ ya Sirimon barabara-inĩ ya gũthiĩ Meru. Nĩ ndũĩ igĩrĩ cingĩirwo na rwĩtagwa Sirimoni, na cingĩtwo nĩ andũ arĩa marĩmaga rũgongo na nĩ athũngũ. Niĩ kwoguo ndĩroria ndĩ mũikari wa gũkũ, nginya ciana citirĩ maĩ. Arĩa maregiurĩtaga njũĩ gũkũ itũra rĩrĩ ritũ rĩothe kuma Otimaũ gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtwo Narumoro metagwo North Water Service Board gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhakikisha mena andũ maretwo Waruma na chairman witũ wa Arua wa rũĩ rwa Sirimon mahakikishe rũĩ rũrũ nĩ rũraikũrũka. Tũrenda maĩ! Tũrĩa tũnini twatigara maratarĩria makoretwo makĩgayana gatagatĩ kao na nyamũ cia gĩthaka kuma rũnyanjara-inĩ rwa Loldaiga. Rĩu-rĩ, maĩ marĩa nomo tũratahĩra ng'ombe citũ, nomo maranyua nĩ iti cia gĩthaka, na nomo tũrataha tũgathiĩ kũrugĩra ciana citũ namo, na nomo maya maranyuo nĩ njogu, makanyuo nĩ mbogo, na ng'ombe citũ nomo ciranyua. Rĩu niĩ nĩ ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ mũno. Rĩu niĩ ndĩroria thirikari ĩingĩrĩre gatagatĩ. Morĩtie honge cia kũramata njũĩ bũrũri-inĩ rwĩtĩke mbu ĩrĩa ĩ matũra-inĩ maya na mamateithĩrĩrie gwetha kĩhonia. Na tũroka thaa 11 cia kĩroko, o mũtumia wothe arakorwo hamwe na twana twake nĩ thĩna ũyũ wa maĩ. Na gwakorwo rĩu thĩna ũyũ maĩ maya marathirwo tene, nginya gwĩthamba nĩ thĩna. Gũkũ nĩ itũra rĩa Mũramati, na tũtirĩ na maĩ ũguo, na nginya mbũri citũ itirona gĩa kũnyua. Ona mũngĩrora gũkũ rũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa kũnyua, ona tũnini irarara ũguo. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.